DJ Wegatu DJ Macdee nyaumbũrĩte ndeto cia magegania mũno, ndeto iria ciatiga mafans na arũmĩrĩri ake makĩmũkũngũĩra na njĩra nene mũno na kwĩyumĩria na njĩra nene mũno, congratulating DJ Macdee na oho kũmũtũgĩria na njĩra nene mũno. As you know, DJ Macdee nĩ DJ wa Kameme TV, niwe ũtũrehagĩra tabarĩra ya gũkũngũiya live alongside PK Kalitei every Sunday, na oho he is the husband to wa Macdee, na oho DJ Macdee ni akoragwo MC wa events, na oho DJ wa my events still. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ DJ Macdee ni mbũrĩte ndeto cia magegania mũno. DJ Macdee akĩgwatĩra Ûhotani wa mwanya mũno, akiumbũra atĩ he has landed a mega job mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ũrĩa ũmũtigĩte agĩtukana na andũ me igweta na andũ me mahinya mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ũmwe wao President William Ruto na ona nginya DP Rigathi Gachagua, just to name a few. DJ Macdee akiumbũra atĩ he is also in shock kuona atĩ ndarerĩgĩrĩire atĩ a son of a peasant no akorwo agĩtukana na andũ taya kana akorwo agĩkinya to such a level. Na DJ Macdee akiumbũra atĩ today he has landed his first state event as a DJ. DJ Macdee akiumbũra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũratabania kũrĩa igongona rĩa Field Marshal Eloise Mukami Kimathi, the wife to the late Dedan Kimathi. DJ Macdee akiumbũra atĩ he is the presiding DJ event-inĩ kana mathiko-inĩ ma Field Marshal Eloise Mukami Kimathi. Na Macdee aumbũra ndeto ici through his social media pages, all over his social media pages. Ni akorwo agitangatha na gukorwo akiumbũra ndeto ici aihũrwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, oho enyihĩtie mũno. Na he has even tagged President William Ruto na Rigathi Gachagua, Deputy President, akiuga my first state event as a DJ. If a son of peasant like me can get to this level, believe me, your day is coming. Thank you, God. Your son is happy. All glory and favor back to you. Rest in peace, Field Marshal Eloise Mukami Kimathi. Na niho acoka gutag President William Ruto and also Rigathi Gachagua EGH. Macdee aihũrwo nĩ gĩkenyo kĩa mwanya mũno, ona nginya akĩrekereria mbica ici ekũrĩa agĩtabania igongona rĩrĩ rĩa mathiko ma Eloise Mukami Kimathi as the DJ, akĩrekereria mbica ici live from the event, akiuga mandaretĩkia atĩ nĩwe wĩ gũkũ. Na Macdee akiuga all glory to God, na agakiuga he is so happy and humbled nĩ gũkorwo ahetwo kanya gaka, na a big congratulations to DJ Macdee and even fellow Kikuyu celebrities, ona nginya fellow DJs MCs nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno congratulating DJ Macdee on this huge win, huge job, na makĩmũrutĩra ngobia na njĩra nene mũno for this big win. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.